Ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ atongoria a ciama cia aheani a motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ maugĩte nĩ manogete nĩ kũhinyĩrĩrio na mĩcaara ya igoto o hamwe na rĩera rĩtarĩ rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. While the collective bargaining agreement, that's the CBA for the Kenya Union of Clinical Officers and the Kenya National Union of Nurses, have remained unconcluded several years down, the other unions have not been able to start off the process as they have been denied recognition agreement. Gũkĩrĩ ũguo, mahete thirikari nene na cia kaunti mũkana wa thikũ 60 makorwo marũmbũĩtie mateta mao wakorwo ti ũguo magomere wĩra. Tuko hapa leo kutangaza mgomo na kuhimiza serikali kutimiza ama kuongea na kumaliza zile makubaliano ambayo tumekuwa nayo. Kwamba tulianza kuongea na serikali ili tuweze kumaliza CBS, Collective Bargaining Agreement, tangia mwaka 2017 mpaka leo hii haujatimia. Mehandĩte na kuga gũtirĩ na ihinda rĩngĩ makĩria mekũheana thutha wa thikũ icio 60 kuona thirikari ndĩkoretwo ĩkĩonania wendi wa kũmarũmbũiya amuona marũa marĩa mandĩkĩte matigana gũcokio. And the reason as to why we have given the extended period is because we want to give them ample time so that they don't say that probably they didn't have enough time to act. Kũhinyĩrĩrĩka kĩmũcara o hamwe na rĩera rĩũru rĩa wĩra marauga nĩcio itũmi nene amwe yao mathurĩte gũthiĩ gwetha mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Our facilities including Kenyatta National Hospital have become transition zones where healthcare workers are gaining experience so that they can shift and work in the Western countries because we are basically unable to take care of our healthcare workers. Hamwe na ũguo no matetetie mendekithia marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 makiuga nĩ magũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria mũruti wa wĩra handũ ha kũmũteithia. Wacha serikali iwache mambo ya kujenga manyumba, ifanye kupitia kwa state corporations kama lab fund, kama lab trust, kama NSSF, kama public servants superannuation scheme, ifanye hiyo kazi. There is no country that can develop by taxing public servants. Igũrũ rĩa mateta maya no marenda thirikari yandĩke aheani a motungata makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.